Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũmwe gũthikũrio nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩramomokire itũũra-inĩ rĩa South C. If they cannot verify scientifically, we will be forced to cancel their license. Ndware gũkĩrĩra mandagĩtarĩ arĩa marekuruhania na ciama cia kũhonania mĩrimũ. Tumekujua, tunakuonea 18. Don't tell us that Singapore nonsense. Rigathĩ kuga ciĩranĩro cia President Ruto cia kũhanania Kenya ta Singapore citirĩ na ũtheri. Umuthi nĩ tarĩki 4 mweri wa mbere mwaka wa 2026. Nĩ kiumia kĩa mbere kĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kana mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtĩkĩria kũnyita ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya, ngĩgũthomera mohoro marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda makĩmathiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarĩro Wanyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mĩhang'o ya thikũ ya kerĩ ya gwetha mwĩrĩ wa mwanake ũmwe harĩ erĩ arĩa magũire kĩrurumo-inĩ kĩa mũtitũ wa Ragia Kĩnangobu ĩracokereirie ũmũthĩ thutha wa mwĩrĩ wa mwanake ũmwe kuonekana mũthenya wa ira, no ĩndĩ mĩhang'o ya ũhonokanio ĩratiganĩrio nĩ ũndũ wa nduma na rĩera gũthũka. Anake acio erĩ magũire kĩrurumo-inĩ kĩu mũthenya wa iyo mathiĩte oro gũcera. Thutha wa rũgendo rwa kilomita 9 kuma rĩingĩrĩro rĩa mũtitũ wa Ragia mwena wa Cũriri Kĩnangobu, aikari o hamwe na maabitha a kĩama kĩa Mũtharaba Mũtune marahotire kũruta mwĩrĩ wa mwanake ũmwe harĩ erĩ arĩa magũire kĩrurumo-inĩ kĩa Ragia mũthenya wa Jumaa marĩ icera-inĩ. Nĩ tũkire gũkũ twagĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ na nĩ tũrĩkĩtie gũgĩkinya na twagĩkora he mwĩrĩ ũmwe mũrute na ũrĩa ũngĩ no ũrathiĩ na mbere na gwethanwo naguo, ona kana harĩ ona arĩa magĩetereirwo wa gũka gũkĩũruta. Mũingĩ wendekithĩtie thirikari ĩgĩe na mũbango wa ũrĩa irurumo iria cirĩ mũtitũ-inĩ ũcio cingĩthĩngĩcĩrwo. Tũngĩhoya Ngai na ngani thirikari ĩtwĩcirie, gũkorwo na curious, gũkorwo kũhingũrĩrwo atarii na gũkorwo kwĩna maũndũ mega ũndũ andũ marĩceraga kũndũ gũkũ. Mũno mũno nĩ gũkaga ageni rĩngĩ kuma mũno pengine kuma nginya Nairobi na maona kũndũ kũngĩ kũingĩ, mokaga kũhereria meciria mao, mostly weekends nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno gũkũ. Mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa mwanake ũcio ũngĩ ĩcokereirie kĩroko kĩa ũmũthĩ. O rĩrĩ nao mbeũ njĩthĩ mendekithĩtie kũgĩe na njĩra ya thirikari kũgacĩrithia ũgendi mwena ũcio, kuona mũtitũ wa Ragia ũrĩ ũthaka mũingĩ. Mbeca iria tourist mokaga nacio nĩ citeithagia kaunti ciothe ya Nyandarua na Kiambu, no atari matiũkaga ũguo marĩ aingĩ na ndururumo nĩ gũkoragwo, no kĩrĩa tũngĩenda nĩ atarii mokage me available every time. Gũkũ rĩu ta guides ũguo andũ ethĩ mangĩũka no gũkorwo na ngumo nene, andũ aingĩ mamenye na gũkũ na nĩ magũkorwo makĩji enjoy. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩnangobu kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Igongona-inĩ rĩa kiumia rĩa mbere mwaka ũyũ, atongoria a ndini itiganĩte nĩ mahete ĩtĩkia mwĩhoko wa maũndũ kwagĩrĩra mwaka ũyũ, ona thengia wa ingĩ kũritũhĩrwo nĩ maũndũ mwaka mũhetũku. Maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari rĩa gũtigĩrĩra nĩ matwarithia ũthii wa na mbere na gwĩthema na ũteti wa irumi na ngayũkanio, gũkũ makĩũria thayũ na wĩiguano bũrũri-inĩ, makĩria rĩrĩ ũteti wa ithurano ũkĩte ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mwaka ũyũ. Atongoria aya a kanitha no morĩtie thirikari kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ na kũrekereria kĩgĩna gĩa gĩthomo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩagĩrĩire. Ateti mareke tondu uteti nĩ wa mwaka wa 2027, andũ marekwo marute wĩra, andũ marekwo ma build economy ya Kenya, na harĩa mũteti arĩtuĩka nĩ akwaria mĩario ĩrĩa arĩaria ndĩgakorwo nĩ ya gũcokera ngũĩ, ĩkorwo no ya gwĩkĩra andũ hinya marute wĩra. Nĩ ndaiguire gũkĩrwo thirikari ĩratiniria mbeca iria ĩraheaga ciana, na korwo nĩ no njuge for now matigatinie ciana, iheo mbeca. Nigetha ihote gũgĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu nĩ ndĩrona gũkĩrĩ na thĩna ũngĩ wa ciana tondũ amwe marauga metĩtwo kũndũ gũtarĩ boarding, kũrĩa kũngĩ kũrĩa gũtarĩ na maũndũ marĩa mathurĩte. Ũcio nĩ ũndũ mwega tondũ no magũgĩteithia no. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yathanĩte ũthuthuria ũtabanio kũrĩ mandagĩtarĩ arĩa maranyita mbaru ũhonio kũhĩtũkĩra ciama ona ũthuthuria wa science ũtatabanĩtio. Minister Aden Duale aigĩte angĩkorwo mandagĩtarĩ aya matirĩ na wĩira ũcio nĩ megũkanjĩrwo marũa mao ma wĩra. Macewandia wa Mũrĩithi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa riboti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtamba nenda-inĩ ĩgiĩ abunjia amwe kwanĩrĩra ũboti wao wa kũbonia mĩrimũ ta kansa, HIV na AIDS, mĩrimũ ya cukari, kwaga kuona, kwaria, kũigua na ĩngĩ, mandagĩtarĩ amwe makĩoneka kũnyita ciama icio mbaru. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũgerera Minister Aden Duale athanĩte ũthuthuria ũtabanio kũrĩ mandagĩtarĩ acio na akorwo matikũbota kuonania ũira wa gĩ-science atĩ mũndũ no abone makanjĩrwo marũa mao ma wĩra. Any claims of miraculous healing, and more so by licensed medical practitioners, must be supported by verifiable and scientifically proved. If you cannot do that, and you are a medical practitioner, and you go and speak in a crusade, and you talk about miraculous healing, we have directed the regulator, Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, to do a thorough investigation on those medical practitioners. And we shall, if they cannot verify scientifically, we will be forced to cancel their license. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kanjũ ya mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ yũrĩtie mũingĩ wĩmbũge amu riboti ta icio nĩ irabatara gwĩkĩrwo mũkonde kũhĩtũkĩra ũthuthuria wa gĩsayansi. Kanjũ ĩno ĩthiĩte na mbere kuga atĩ nĩ maratĩĩa wĩtĩkio na ndini ciothe cia mũingĩ, no be bata arigitani arĩa makoretwo makĩbũthĩka kũbeana ndũmĩrĩri ciĩgiĩ arĩa marerĩkana nĩ abonu makorwo na riboti njĩkĩre mũkonde nĩ arigitani mena wĩigĩrĩrĩki kũgitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Obo nĩ makũmithĩtie arigitani arĩa makoretwo makĩbũthĩrwo ũgũtambia ndũmĩrĩri icio kaunti-inĩ ya Naikuru, makĩria kuona nĩ maũndũ matarĩ mekĩre mũkonde. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho Masi. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua aigĩte President William Ruto arehithania na ciĩranĩro cia gũkinyia Kenya gĩkĩro-inĩ gĩa bũrũri wa Singapore thutha wake kũremwo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria erĩire a Kenya cia bottom up. Mwangi wa Maina nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩratina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP anyitanire na etĩkia igongona-inĩ rĩa mũthĩ wa Kiumia. Igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa ĩkumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte, ĩndĩ mũmbunge wa gũkũ Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ndauma kuo. Rigathĩ augĩte ndeto iria President akoretwo akĩhunjia cia gũkinyia Kenya gĩkĩro-inĩ gĩa bũrũri wa Singapore nĩ ndeto itarĩ na kũrĩa irĩ na no kũhĩngĩca arahĩngĩca Kenya. Wakenya wenzangu, nataka nipeleke nyinyi Singapore. Si Wakenya tuende Singapore? Hala? Wakenya, mimi niko na plan, na ile plan niko nayo ni ya kutoa Kenya third world nipeleke first world ikuwe kama Singapore. Uguo niguo turendaga thekagire. Hii mtu anatubeba ufala. Rigathi atĩtĩrithĩtie thutha wa president kwaga kũhingia ciĩranĩro cia bottom up rĩu nĩ gwetherera aretherera maũndũ ma kuha mũingĩ mũingĩ ũrĩa aharaganĩirie gĩthomo, thogora wa mũtũrĩre, ũgima wa mwĩrĩ, gwata kũũkuithia mũrigo mũritũ wa magoti. It's a lie. Na tunakuambia William Ruto tukiwa hapa mlimani, watu ya mlima wanakuambia hapa Kiambu, kabla utupeleke Singapore, kwanza malizana na mambo ya bottom up. Ulisema utatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nayo ukatoa. Kwanza rudisha ile ulitoa kwa mfuko before utuambie mambo ya Singapore. Si ndio? Ulikuja ukakuta masomo ya Kibaki inafanya kazi, ukaharibu. Tengeneza masomo ndio utupeleke Singapore. Ulikuja ukakuta NHIF inafanya kazi, ukatoa, ukalete mnyama anaitwa SHA. Ondoa hiyo mnyama, urudishe NHIF ndio utuambie mambo ya Singapore. Hiyo ndio tunasema hiyo safari ya kwenda Singapore hatuendi. Na hapa tumeambiwa alikuwa ametuletea wheelbarrow. Ameshindwa kuitoa chini iende juu, sasa anataka kuenda kuchukua ndege. Kama yeye anataka ndege, aingie ndege, aende Singapore, sisi tumlipie, aende akae huko, atuachie nchi. Tuko na Rigathi wa Gachagua hapa na wengine ambao wataendelea kutuongoza. Rigathi erite a Kristiano a kanitha ũyũ wa Kĩratina Akenya matigwĩtĩkĩra kũhenio rĩngĩ ta ũrĩa mahenirio gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 kuona rĩu nĩmakuũkĩirwo nĩ maũndũ na gũkũrana rĩrĩa marahenio. We are not fools. It is true you are mistaking us to be fools because you cheated us. Ni kweli utudanganya, kwa hivyo unaona sisi ni wajinga. What you don't know, tumeerevuka. Tumekujua. Tunakuonea 18. Don't tell us that Singapore nonsense. First deal with the bottom up. Hilo ni tuahidi. Rigiji alipoanza kuuliza maswali lazima angetolewa. Tunaelewana? Kwa sababu yule jamaa hataki kuulizwa maswali. Anaamini Kenya is his personal property. We want to announce to him from here in Kiratina Church, AIPCA Kiratina in Githunguri constituency, that William Ruto, Kenya is not your private property. Na tutaendelea kukuuliza maswali. Hamwe na ũguo Rigathi augĩte president niwe ũremithĩtie bara ya kũhĩtana na njohi njohi na ndawa cia kũrebia ĩrĩa we Rigathi mwene ambĩrĩirie na ũrũrũ mũingĩ mwaka-inĩ wa 2023. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto aigĩte thayũ nĩguo gĩtugĩ kĩnene kĩrĩa kĩrabatarĩka harĩ kũrũgamia bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma hamwe kaunti-inĩ ya West Pokot, nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa makinyũkĩtio harĩ gũcokia thayũ gĩcigo-inĩ kĩu gĩa bũrũri kĩrĩa gĩtũire kĩrĩ gĩtumĩro kĩa wĩkinaĩ wa ũici wa mahiũ. Na ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria, President no endete kĩoneki gĩake gĩa gũcenjia bũrũri kũrĩa anyũrũrĩtie mũng'ethanĩro, akĩmera mambe mamenye marĩa marenda gwĩkĩra bũrũri. Muthenya wa kiumia wa mbere wa mwaka wa 2026, President William Ruto anyitanĩire na atongoria angĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma hamwe mwena wa Kerio Valley kaunti-inĩ ya West Pokot, na muoroto wa gũkũngũĩra gũcokereria gwa thayũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Wakati bado tulikuwa tunaongea, Your Excellency, by May ule Father Lois ulikuja na akaomba siku hiyo, hata ndio yule aliomba ile gari ulisikia mtu mmoja alisema hapa, akapigwa na wakora, na sio wakora walitoka Pokot, akapigwa na wakora wa kutoka huko Marakwet kwenyewe ndani. Siku hiyo ndio ulinipigia simu ukaniambia never again. We are committing close to 100 billion shillings in the modernization of equipment, building the necessary capacity so that we can secure our transformation and our progress. And that is why we are celebrating peace today in Kerio Valley. Akĩgathĩrĩria makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie gũcokia thayũ gũkũ, President nĩarutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa marĩ na matharaita mũgarũ na watho, akĩmera njĩra no kwĩrutĩra kũmaneana gĩa thayũ. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, kila mtu mwenye bado ako na bunduki, na wewe si polisi, na uko na bunduki kwako, my friend, please, harakisha. Lete bunduki, patia kwa bishop, patia kwa polisi. Usipofanya hivyo, we are going to come for it. Tutakuja kuchukua hiyo bunduki. Na tukikuja kuchukua hiyo bunduki, utakipata. President augĩte harĩ maũndũ marĩa marabatarania harĩ kũrũgamia bũrũri, thayũ nĩguo gĩtugĩ kĩrĩa kĩnene. We must have peace and tranquility in Kenya for us to be able to transform this nation. Jambo la pili, lazima wananchi wa Kenya wapate elimu na masomo ya kutosha ndio wachangie na mbinu ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na ya tatu ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka interest ya Kenya mbele ya interest ya watu binafsi ama jamii ama ukoo. Tujue ya kwamba sisi wote we must be accountable. Akĩhũrĩra ndebe mũbango wake wa kwagĩria bũrũri, President nĩ anyũrũrĩtie mũng'ethanĩro akĩmera mambe mamenye maũndũ marĩa marenda gwĩkĩra Akenya mbere ya mambĩte gwĩkĩrĩra ũhoro wa kũng'ethanĩra nake. Three things are going to be very important for us to move Kenya forward. Every leader must have, number one, a track record. Number two, they must have a plan. And number three, they must tell us how they are going to achieve it. Mimi niko tayari with my track record, with my agenda and a plan, and I also know where to find the money to achieve the plan I have for this country. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, President Ruto nĩ aheanĩte ciĩranĩro kĩhĩri cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ West Pokot, iria nĩ hamwe na waki wa barabara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe harĩ erĩ nĩguo wonekete matigari-inĩ ma nyũmba ĩrĩa ĩramomokire mwena wa South C Nairobi. Rĩrĩ mĩhang'o ya ũhonokania ĩingĩrĩte thikũ ya gatatũ, atongoria matiganĩte nĩ morotete honge iria ihĩtũkagia mĩako bũrũri-inĩ, makiuga ungumania wa gakundi ka andũ ndũngĩigananio na mĩoyo kana mbeca iria ciũraga wona nyũmba ya momoka. Gĩtonga wa Wambui atinda South C na atũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ mwĩrĩ wa Ali Adan Galgaro ũkĩrutwo matigari-inĩ ma nyũmba ĩrĩa ĩramomokire mwena wa South C, gũkũ mwĩrĩ wa mũrunawe na ũrĩa mararangagĩra nake ũgĩtigara o haha, ona gũtuĩka mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ ũyũ wa kerĩ no ĩrathiĩ na mbere. One unidentified male adult was recovered from the collapsed structure. The necessary procedures, including identification and further processing by the relevant authorities, are currently underway. Atongoria matiganĩte na arĩa megwĩkinyĩtie nĩ makomithĩtie mũkoroko wa gakundi ka andũ anini honge-inĩ iria ihĩtũkagia mĩako bũrũri-inĩ, makĩria arĩa maratongoria nenda ciao na kũhetũkia oro hamwe na gwaka nyũmba matekũrũmĩrĩra mawatho marĩa mabatiĩ. Look at the materials being used, and I'm glad the building inspectorate of the national government, the NCA are looking at the quality of, the concreting, the steel being used, etc. Somebody must pay for it. At this point in time, you should see a resignation from the chair of the planning department and the entire committee on planning. If they did what they were supposed to do, this building would not have gone higher in floors. This building, which was already compromised, should have been brought down. Igũrũ wa ũguo, Gavana Sakaja nĩ ateteire na kuga atĩ wĩra mũnene wa thirikari yake nĩ kũhetũkia waki ũrĩa ũkinyanĩirie ikĩro, na oho gũthũrima waki ũyũ no kũngĩkinyanĩria mwene kandarathi nĩ auna watho. Kaũntĩ ĩkoragwo ĩrĩ njohe moko ma kũmũthitanga, kuona mehokaga wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ODPP, kũrĩa rĩmwe macira mekururagia na mũtino ũkahanĩka. Those who are rogue developers, we have had an instance down this road where officers were even thrown down, from a building. They were thrown down. And you find that there's political protection, there is all that going on. We want those prosecutorial powers back. So we also want every agency that is charged with the, in the criminal justice system to play their role. That is how we will have a safe city. Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte, Minista Rukwa augĩte thirikari nĩ ĩkaheana riboti ya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie kũgwa kwa nyũmba ĩno, na oho kũhingũrĩra thitango arĩa othe mangĩkorwo marakuruhanirio kũhetũkia na kũrũgamĩrĩra mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ thutha wa mũtino ũrĩa ũrarongoreirie andũ anana mwena wa Konza na marate mĩoyo yao barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Mombatha, bamĩrĩ na arata nĩ magĩte na ihinda rĩa kuona mĩĩrĩ ya endwa ao. O ũndũ o ũndũ ũmwe na kũng'etia arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ makĩhonia nguraro. Thibitarĩ-inĩ nene ya Machakos, mwanake ũmwe ũrĩa wĩrĩkanĩte arathiaga wĩra Mombatha atano na mũtino nĩ hĩndĩ aramũkĩra ũrigiti gũkũ bamĩrĩ yake ĩkĩũria matereba kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Nginyagia rĩu mwĩrĩ ũmwe harĩ mĩĩrĩ 8 noguo ũtakũrĩkanĩte. Pokea mili 6 direct, wale walikufa hapo kwa hapo na wawili wakakufia casualty, sote ikawa 8. Kwa sasa relatives wote wamekuja, wameconfirm mili yao, 7 of them. Saa hii ni mmoja tu haja confirmiwa. Niko na internal bleeding, so by saa 8 ndio tutaenda theater. Bilagu madereva wakuwe waangalifu wa barabara sana, na hiyo gari sababu ni dereva anapeleka siri, hiyo gari inajipeleka, akuwe mwangalifu kwa barabara sana. Na riboti iyo niyo tukwamba kuhumuka nayo, nitugucoka tucokererie na koguo ndugathiĩ kũraya. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Mũrĩega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kangundo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Kĩharu harĩa gĩthomo kĩambatĩrĩtio ikĩro makĩria, maendeleo mathiaga na mbere. Na mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Ndindi Nyoro ni ũrangwendaga kũmũhĩmbĩria. Mheshimiwa Ndindi Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete piũ ni mheshimiwa witũ. Kwa majina ni Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Krismasi njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Mundu wa mbere muciari nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya atĩ mwana arĩ ona mudi ĩrĩa ararĩ mũciĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmũcenjia kana gũgĩka kĩndũ gĩtagwo transition. Thengio mũno mwathani tondũ wĩira woka nginya harĩa tũrĩ. Nĩ ngatho na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwaka-inĩ wa 1893 nĩguo ũrĩmi wa kahũa wanjĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa amishonarĩ arĩa manjĩrĩirie kũrĩma kahũa mũthemba wa Bourbon na karĩa matendaga mũndũ mũirũ gũkuruhanio nako. No thutha ũyũ mwaka-inĩ wa 1954 andũ airũ nĩmetĩkĩririo kũrĩma kahũa gaka na ũmũthĩ ũyũ ũrĩmi wa kahũa ũgĩkorwo ũnyitĩte ũũ atĩ nĩko kendagia ngumo ya Kenya gũkũ na nja wa bũrũri wa Kenya. No kĩringane kana ĩno nĩ thahabu ya cama kana nĩ ya kĩrĩro. Mboni wa Thuku nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ũrĩmi wa kahũa nĩ ũkoretwo arĩ ũrĩmi wa mwanya gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ũrĩmi wĩ cama na nĩ ũrĩmi ũkoragwo ũihũrĩtwo nĩ ruo kũringana na kĩmera. Mwaka-inĩ wa 2023 nĩguo thirikari yambĩkire mawatho ma kũramata kahũa na mũrĩmi akĩanjia kuona ũtheri wa kũrĩma kahũa na mũthia mũthia kahũa ithĩi-inĩ nyingĩ na makĩria kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga gakĩrehe mĩrũrũngano mbara na kũmwe nginyagia kũhamũrithia ũrũgamĩrĩri wa thaitĩ ciao. No na thutha wa kwĩhanda rĩngĩ mwaka-inĩ ũrĩa warũmĩrĩire arĩmi nĩmanjĩrĩirie kũigua cama wa kahũa kuona atĩ ithĩi nyingĩ iria ciarĩhĩte ũru nĩciambĩrĩirie kũrĩha na makĩria ma ciringi 90 oro hamwe na ciringi 100 ũndũ ũrĩa wacokirie mwĩhoko kũrĩ mũrĩmi wa kahũa. Na rĩu tũrera arĩmi maitũ mathiĩ na mbere na kũrĩma wega nĩ tondũ ona maga quality nĩ twagĩa quantity na cierĩ itwaranaga ũguo. Rĩu nĩketha tũkinya hau tũrakinyire na tũgĩe ngumo ĩyo njega ũguo kĩndũ kĩa mbere tũingĩra kũrĩa mũtira tũrutaga wĩra tũ teamwork. Na rĩu mũrĩmi wothe wa kahũa nĩ egũcoka kahũa-inĩ akarĩme atarĩ na guoya wa kũiywo mbia ciake tondũ harĩa tũrakinyĩte handũ ha kũiywo mbia nĩ andũ atano maikarĩte handũ magacoka magathiĩ makahenia president makahenia minister agoka agekĩra watho gũtarĩ na public participation. No ta mũtugo kahũa nĩ karĩ cama na cama wako ringanaga na ũrũrũ wako. Mwaka-inĩ wa 2025 thutha wa kwanjia mĩbango ya thũgũrĩ ĩno ya njĩra ĩmwe kwa ĩmwe mũrĩmi akĩendekithĩrio mawatho merũ ningĩ ma DSS na marĩa monekire kwaga gũtwarana na wendi wake. Mbeca tũtigekĩragĩrwo thimũ-inĩ kuona atĩ tũngĩkĩrĩrwo thimũ-inĩ mbeca icio itirĩ tũteithagia nĩ ũndũ nĩ irĩkoragwo na matinia ma mĩthemba mĩingĩ ciauma bengi igoka kũrĩ arĩa rĩngĩ megũtũgaĩra gũkũ mĩciĩ-inĩ na rĩu itirĩ tũkinyagĩra ũrĩa tũrĩ kuona irĩkoragwo igĩtinio. Nĩ bũrũri ũna democracy na nĩ wabĩtũkirie katiba njerũ koguo ũhoro wa gũkandamiza mũrĩmi kwĩna freedom ya kwĩyaria na kwĩna freedom ya kũown property ithuĩ tũrĩ arĩmi a kahũa nĩ ithuĩ ene property. Arĩmi kuma kaunti-inĩ ciothe na iria nĩmaga kahũa gũkũ bũrũri-inĩ makĩregana na watho ũyũ wa kũmarĩhaga na thimũ, na ũrĩa maugĩte atĩ nĩwatanyagwo gũkorwo ũkĩnina thothaitĩ ciao cia kahũa oro hamwe na ũrĩmi ũyũ. Hii maneno ya DSS banga kulipa, tunasema no, no. Tunasema no. Tunasema no. Hata wakisema kulipia kwa simu, society ina uwezo wa kulipa wakulima kwa simu, ina uwezo. Kama kuna tatizo lolote, society yenyewe inatatua. Tumesema tutaki na tutaki kulipwa na simu. Sisi tunataka pesa yetu ikunje kwa factory. Tusukue vile sisi tunakuwa tunapeangwa pesa yetu. Makĩhanda cira igoti-inĩ, no na thutha wa kũhanda cira igoti-inĩ makĩambĩrĩria mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtathiraga kũrĩa guothe kũhandagwo kahũa, makĩregana na mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma DSS ithĩi-inĩ ciothe mũhiano kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makĩrũgamia wendia ũyũ na nĩguo maiguo. Nĩ ũndũ mũrĩmi maoni ma mũrĩmi matianoyo hingo ĩrĩa mawatho macio mathondekagwo. Rĩu koguo ithuĩ tũna gĩkeno mũno. Rĩu mũrĩmi nĩ egũcoka gũcoka kahũa-inĩ, nĩ hingo ya gũtua, rĩu nĩ hingo tũratua kahũa na nĩ tũkũthiĩ na mbere na gũtua kahũa gaitũ na kendio o ũrĩa karendagio. Tũna gĩkeno mũno nĩ igoti nĩ ũndũ wa gũtũhe justice na nĩ twakena mũno na nĩ tũkũthiĩ na mbere na kũrĩma kahũa. Arĩmi no ndĩkĩmwĩrire tũthiĩ na mbere na kũnyitana o ũguo hingo ĩrĩa tũnyitanĩte ta Kĩrĩnyaga kana ta arĩmi othe a kahũa thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũkoragwo na hinya. Mawatho marĩa mathondekirwo ũhoro wa kwendia kahũa kana ũhoro wa kũramata kahũa marĩ oppressive kana marĩ ma kũhinyĩrĩria mũrĩmi na gũtiekirwo public participation njega, na nĩyo iraheana mĩeri 6 andũ acio macoke all the stakeholders maikare thĩ mahota kwaranĩria kũgĩe na public participation njiganu nĩgetha mũndũ wothe kĩhoto gĩake gĩtikoinwo. Na kwa mũnyaka wa arĩmi, igoti rĩa Kĩrũgũya rĩkĩregana na rĩendekithia rĩrĩ na kuga atĩ mũrĩmi ndakuruhanirio ũndũ ũrĩa ũhete mũrĩmi mwĩhoko. So tukoiga tũngĩtiga maũndũ a turbulence icio nĩ tũramenya ũrĩa igoti rĩrũigire na tũrinde gũikara thĩ twaranĩrie tuge kahũa nĩ ĩrekererio mũrĩmi amanĩnjĩre. Okorwo nĩ bengi ĩratũhe DSS, DSS nĩ kinye o bau ĩrakinya nĩ njega mũno angĩkorwo ĩrarĩba tu cooperative, no bau bangĩrenda gũtwarwo ĩkũthũkia cooperatives iria inyitagĩrĩra mũrĩmi. Na tũrera thirikari ithuĩ tũrĩmaga na ithuĩ tũĩ ũrĩa cycle ya kahũa ĩthiaga. Kĩrao gĩkĩũrwo na mbona gĩkĩũrwo na mbona thuku mboni gĩgũtĩki mĩeri kenda gĩgatuĩka cherry kiuma aba no kĩa mbũti twanyitanĩra no kĩa mbũti tondũ kiuma aba gĩgũthiĩ pinhead kĩthiĩ expansion rate gĩkĩ kĩrayo gĩkũthiĩ mĩeri 9. Felix Mũrĩithi nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ na arauga atĩ ĩno yarĩ njĩra ya gũikia mũrĩmi hatĩka-inĩ, akiuga atĩ mũrĩmi nĩwe wagĩrĩirwo kũheo hinya wa ũhoti wa kũramata kahũa gake. Ta rĩu maũndũ aya mararĩ ma DSS tũkoiga na tũtirĩ tũratiga kuga tondũ ũguo nĩguo kũrĩ kũrĩba mũrĩmi directly without bypassing cooperative nĩ dangerous gũ cooperative. Nĩ tũramenya tũkĩragwo nĩ mũrabeo 20% 80% ĩthiĩ kwa mũrĩmi, no be kĩũria kĩmwe andũ matarĩ mamenya thĩinĩ wa kũthondeka kiro ĩmwe ya cherry thĩinĩ wa according to the AFA books coffee book ĩtĩkaga 40 shillings at least 30 shillings. What does it mean? Angĩkorwo nĩ cooperative ĩteithagĩrĩria mũrĩmi na fertilizer na andũ ĩrĩ, then 20% is not enough. Nĩ ũrabatara another 30 to 40 shillings per kilo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wona kiro mirioni ĩmwe kana thaitĩ na kiro mirioni ĩmwe ĩrabatara 30 to 40 million nĩgetha maproduce kĩrĩa maproduce. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ warĩba mũrĩmi direct rĩrĩ yaga gwĩkaranga na mayo rĩ, this 40 to 50 million cia thathaitĩ ĩmwe nĩ ikũigana. Na kuona atĩ kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩaiguirwo, kamĩtĩ ya mwanya nĩ yathondekirwo mbunge-inĩ cierĩ ya Senate na mbunge ya bũrũri, na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango ahithũrĩtie atĩ mawatho maya ma mũbango wa DSS nĩ meheretio gũkũ magĩeterera kuona atĩ President William Ruto kana nĩ agwĩkĩra kĩrore watho ũtarĩ na DSS. Niĩ ndatongoririe kamĩtĩ ĩrĩa yathondekirwo ya special committee tukithi mediation committee na National Assembly ni undu wa mbiru ndaretete mwaka wa coffee bill ya 2023 gutigirira ati ni gwekirwo watho-ini ati watho ucio utigetekeria mbeca cia murimi iribwo direct na kura cooperative niketha ona igoti ringikatua rigatua mweri wa gatano mwaka uyu murimi akorwo e mugitire. Na koguo ngenda kwira arimi othe akabwa kuona mwiboko ni undu watho ucio ndathondekire ni ukorwo ukithinga marima maingi na ukorwo ukiagirithia maundu maingi tukiretaga Kenya Coffee Board of Kenya. Na koguo twacoka undu wa mbere no kwira bitukira ringi Senate gutena problem na National Assembly president athiekere signature na ngari president aregire gwikira kirore no ekira kirore. Ngwenda kwira arimi tugikinya mweri wa gatandatu mwaka muku ni tugukorwo tuna Coffee Board of Kenya, ni tugukorwo tuna Coffee Research Institute yukiritio na ikorwo igika research iria yagiriire arimi makabeo mbegu njega gukorwo kuona urugamiriri mwega. Mothe kenda mwaka-inĩ wa 2026 arĩmi matanyĩte gũkorwo makĩrĩhwo marĩhi ma igũrũ kuona atĩ thoko ya kahũa thũgũrĩ-inĩ ya nja wa bũrũri ĩkoretwo ĩgĩka wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thuthaitĩ-inĩ ya Inoĩ kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tariki 1 mweri wa Dithemba mwaka wa 2021 niguo president wa kana Uhuru Kenyatta ambatĩririe gĩkĩro gĩa taũni ya Naikuru kuma Mũthubarĩ nginya gĩgũtuĩka mũciĩ mũnene. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcimo Joseph nĩ acokete makinya na thutha na kũmũrĩka marĩa macenjetie kuma rĩrĩa taũni ĩyo yaheirwo riri mwerũ na agacoka na riboti ĩno. Thutha wa Nairobi, Mombatha na Githumo kũheo riri na gũtuĩka mĩciĩ mĩnene, taũni ya Naikuru yarĩ ya kana kũhambio ngathĩ mwaka wa 2021 thutha wayo gũkinyanĩria ikĩro ciothe cia gũtuĩka mũciĩ mũnene. Kũringana na watho wa mwaka wa 2011 wa gũtua mataũni mĩciĩ mĩnene, ũingĩ wa andũ nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mamũrĩkagwo na nĩguo gũtigĩrĩra thirikari ya kaũntĩ nĩ ĩrongania igoti rĩa kũigana kũrũgamĩrĩra maũndũ matiganĩte. Naikuru twĩ lucky tondũ twĩna city, koguo nĩ tũtargetĩte gũkorwo na city na thĩ wa city hena municipalities. Kũringana na thaa ici twĩna municipality 3 na 3 nĩ hĩtũkie nĩcio tũrarutĩra wĩra nĩgetha in the next 1 year tũkorwo tũrĩkanĩtie. Koguo Naikuru ĩgũkorwo na city, okay, nĩyo ya Naikuru na municipality 6, okay, na thĩ wa municipality nĩ harĩ township iria ciĩtagwo town council mĩaka ĩyo ya tene. Koguo twakĩrĩa High Excellency approvĩte 6, koguo he mataũni 6 tũratua township or town council ya kũndũ ta Warubaga ĩyo nĩ nene no ndĩrakinyĩra municipality, kũndũ ta Mauche ya koguo kwĩna 6 cigũtuĩka town council, alafu kwĩna makĩria ma 60 ciĩ thĩ wa town council icio cigũka handũ haretwo village markets. Thutha wa gũkorwo thirikari ya kaũntĩ ya Naikuru ĩgĩikia ihoya rĩrĩ mahinda kwa mahinda, mũthia mbunge ya Senate nĩyo yahĩtũkirie ihoya rĩrĩ na nĩ thutha wa kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbataranĩtie na president wa kana Uhuru Kenyatta agĩkĩra thaĩri. Advantage ya gũkorwo twĩ city nĩ atĩ no ũthamĩre kana no ume Mombasa ũsettle in the city. This is not now a village. Twĩ city. Na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ ĩ, ũgĩkorwo nguma Njoro it's about 25 kilometers kana 20 25 ndĩra access city. Yeah? In the last 10 years, yeah, twarĩ na city o ĩmwe tu. Yeah? Koguo mũndũ oimaga ongorwo nĩ Njoro, ongorwo nĩ ũrathiĩ city no ũthiĩ Nairobi. Yeah? Tua ciothe ciekagĩrwo Nairobi kana Mombatha. Yeah? Now we have a city of our own. Yeah? Koguo rĩu no twakire the government ĩrĩa in place no yakire nĩgetha andũ aya othe metĩire gũkorwo wĩ cukuru kana nĩ aciari itũ kana nĩ ciana citũ, andũ othe metĩire gũka to the city of Nakuru. Kũringana na atongoria, mĩtaratara ya ũkũria wa taũni ĩno nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mamĩigire handũ hega ha gũtuo mũciĩ mũnene na mahoro marĩa marĩ ho hau kabere magĩkunĩkwo. Ũmwe wa andũ arĩa mahĩtũkirie Naikuru ĩtuĩke city in the second assembly tondũ nĩ tuonire nĩ ĩkinyĩtie threshold ya population, yani infrastructure na maũndũ ta macio. Kuma tũtuĩke city he maũndũ mekĩkĩte, bara nĩ improvĩte cia municipality tondũ nyingĩ nĩ ciĩkĩrĩtwo rami, nĩ gwĩkĩrĩtwo maĩ, street lighting nĩ ciĩkĩtwo na maũndũ maingĩ. Na tũkona ta rĩu andũ a Rare, andũ a Njoro, andũ a Mau Narok, andũ a Mauche, mbembe ciao mokaga kwendia gũkũ mĩkohoro cia njũa nĩ ũndũ wa mĩkawa, waru irehagwo gũkũ mĩkawa, iria rĩrehagwo gũkũ, ona ngano yagethwo irehagwo factory cia gũkũ. Koguo market nĩ increasĩte na andũ na Ngatho mũno makĩria na riboti ĩyo ya Nakuru City nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrehe na njĩra ndaya wona ciahanda wega thaa 3 kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhũmũke no tũgũgĩcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. Ingia mapema kidogo. After years of lies, Hans an orphan returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Unaenda wapi? Nini? Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio uhusia wa babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Hello? Abuhi wakwa. Uragia kamomo gakwa. Niki wahura na thimu ya pura. Niguka gukwira no mbere ndayari twagura broti cia Fahari Homes kuria Juja Family. Hihi no athire kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya tondu ona twarikia kuriha ri ndianinire ona wiki cigana ona. Thika Road ikurite gukura. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofa ni ya 499,000 guku bara ni njega muthiire kuhutha kwina mai thitima na macukuru. Hura thimu 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes materezeri metakonyo. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Majiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Majiline Warehouses, barabara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Majiline Solutions, solution for all your water needs. Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Be another just pick you up kind of guy, trying to drink you up, trying to take you home. If you wanna find gold, go looking in the mountains. If you wanna find silver, go digging in stone. Tukigira thiini wa iharo-inĩ citũ nĩ atĩ kĩrabu gĩa Kakamega Homeboys rĩu nĩo marĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka metha rigi nene bũrũri-inĩ ya KPL thutha wao kwanũra AFC Leopards ũmũthĩ na mbaũ 1-0 ngucanio ya mbere ya mwaka rigi-inĩ. Mbaũ ĩno ya mũmwe ya Homeboys ĩkunĩkĩtwo nĩ mũthaki Henry Omolo ndagĩka-inĩ ya mbere thutha wa biringi ya ribari ya kwambĩka ngucanio. Leopards nĩo a kerĩ metha-inĩ maigananire points na Homeboys magĩtigithũkanio nĩ mbaũ ĩrĩa mabungĩte gũkinyagia rĩu. Kũngĩ nakuo Nairobi United yanũrire Shabana na mbaũ 3-1 marĩ mũciĩ Gusii Stadium. Wachapewe kadi ya njano, lakini Rama wameipata my boys. Sasa na nafasi ya kucheka na nyavu kwa mara nyingine. Michira, Michira! Na hau no tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa ĩmwe. Mangĩ nĩ wona ciahanda wega thaa 3. Ngatha cia mwanya nĩ gũtwĩhokera mathaa maku. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũrũ Wanyũtũ, mũteithĩrĩrie na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tũcemanie wona ciahanda thaa 3. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV.